wega tukiona police post haria tukimenya ugitiri wisawa kabisa tukiona farako wona ngari ni na speed karia wendaga tukiona thibitari ati waigua ni uragio ni mwiriri ukaguthuka Matu hospital exactly koguo mwiroreri ni ta ungigithie hakuna guthuka gwa Farmhold Ventures Limited andu makinyite gukinya na nitiraona watu wanacheza kiwao 0728 0728 yes 0728 698 453 cameraman witogwe ciane muno rumwe na theni ananikinga ni here turenda kuonana ba ana kamera mwena uturore na mbeo na mia tungenyitanya ba ya Jose Gatutura na mutwe na ni ndona Jose arahurirwo na ni andu othe please in the meantime na kiambia gubangire rwimbo we mucie mwikirie ka message na acha tu stick upande wa biashara ona muno makiria tita kuhura ona tutire na thina na kuhura thimu we ta kumuhura gathithino KRM yes ukiangalia kwa studio utaona kama kuna jamaa wangu hapa wanisisi banda anaitwa Juvenalis Amonde alikuwa Tusker Project Fame na kwina andu angi kwina ngari cie parking kwina marefe meha magirirwo kwina speaker ici ciothe kwina mixer na andu akorwa maundu macio mothe na hatire handu hangi turategemea ate mungi tu support ginya pick up icio cia gukua mirigo imagine ne kana bakaria ke haria fans ni ege muno onoko ni gifungo uguikia gikinye ikia hau onoko ni namba uyu winayo kana yakwa thondeka wira uyu niguo Ngai akurathime international friends noma ni mai I'm talking to them Konso in Egypt ameniambia wait a minute na heka getagwo ntagwaje urafiki ya my brother ako Boston haya ambia akina Invisible yes bunge timu zangu zote parties wale watu tukuna hali ya Claret ndamwikiria ka message hau kadini niguo umenye uria turakiaraniria George A+ Motors amesema tulieni kwa mitambo mstoke mashaka ADF ahota gukaha na tanka mundu agithaka na wira wa Jose na akugire yes my bunge watu wangu akina Invisible akina parties akina Mojito Madness andu acio the timu yakwa Dr. Mwangi radio yangu yote ya Zima Kahawa West 44 wayakiwe wothe othe meme tambo-ine asante sana kwa hivyo kanamba kau ni gakuhura mundu cio thigino umenyete kuma kwa hingo ni kimuki giki hari andu mena family ciana na kiheo kiwahetwo ni Ngai Ngai agakuhe kiria wina kio thaka na 0728 698 453 na Mungu atakubariki yes uraire thuti yakwa ire ndari nayo hatu na ruwa atiriri thuti ire athondeka na matiri ya giti ko tondu ndirega gukuona nayo leo no dire gwere ni gukomba ndakombete ka kuheo ka haya leo ndamekire trading na mattress my dreams have to come true naona tiga kuiga ni kuhoya uga ni uramienderia uragura t-shirt ikibrandetwo haha kwa haha tondu mwirore na t-shirt ici ungicienda DM me you will get them niguo shiko Kenya na ndo karinge igire cia sari ona Sweet Bestos mehariirie good watakuja hapa kwa hapa na Steve no nyende gwikorwo ngimenya kana no wende atiriri wahurirwo thimu yes ukaigwa yarira mashere mashere yasikiza yes no wende hihi no wiriririe kana hihi no nie ngiriragiria ona murango wa Sweet Best wa haha kwa haha ona ko jikaraga kare ni thidi akori ndirathamire ngui ciakwa cina ngui cia gucikaria no nyende kinya ngetie kihingo kekagamba rwimbo rwa Jose urire wakwa ngikomera uguo kagamba rwimbo rwa Jose ni ukaigua gathoni kindu ta kiu yes koguo ni tugikorwo tukimanengera probably igiri hena rwimbo rwitetio muno ni Sweet Bestos haha kwa haha rwa mwari wa muthamaki rwimbo rukoragwo rwina kiundu kia wedo we mwari wa muthamaki ndoke rekereria tiga kuneana amenya riu agikorwo ndingeina madinaga ndata kuina andu mainuke kingia hau haya hena rwimbo rurungi rwa gathoni alright already umeona request venye zimekuja ni moto sana kana hihi Sweet Best mungienda skiza iriku tujulishe already nitugikorwo tukimumenyithia already icio igire ni metia yes gera gwa Gikuyu TV Facebook haria turi aingi muno gera gwa kwa Steve Joe Kigonyo official Facebook page
kana mitambo-ini yothe yakwa utwire skiza tune iri kongenda ya muthuri wi haha. Oh yes. Na toko utuniamu na kwina Sweet Besto WhatsApp family group araniria hamwe na ithwe. Kwina MC Rosemary Karey KRM Duchess mwena wa Facebook, mwena wa Twitter, mwena wa TikTok, Instagram. Follow me, I follow you back. Hamwe na YouTube channel ya MC Rosemary Karey KRM Duchess. Utekuriganirwo ni wall page ndage kuroge muikiria gafisha Rosemary Karey page. Andu aria makigerete nigetha Jose agikorwo agicokereria haha kwa haha. Na ndirakwira moritie skiza we in the next few seconds I'm giving you. What you order is what we deliver. Kiria maretia ri turakemaringa haha. Ni maratwitirie Jose. Haha ni twarehe ndungu. Yocio Jose. Yes. Jose majitaga handsome boy gikonto hana ine film. How hena head speech. Usichome. All right. Riri. Yes. Ndona andu aingi ne muno nemetetie skiza na njira ya hena ndo maratia gathoni hena ndo maratia moro wa muthamaki moro wa muthamaki ndona metetie muno ri oya thimu yaku ngwira uria gwika kandu kahotho muno ona ithuĩ twikuo mwiho hinya star all right 811 abotige star 811 yes star all right 960 hash unekura igira more wa muthamaki then you dial yes or just dialing like that yes you have successfully downloaded more wa muthamaki to us skiza tune guy haya undu cio ngitungienda kumenya ati ni star 811 jokera ringine ndo wa mundu uria wakoro ya thimu thaici hinya star 811 star 960 hash. Oh yes. Karaoke. Hegera moro wa muthamaki. Hena mundu wetia gathoni. Gathoni ni agutigire. Na mari wa atigirwo Jose. Ona uramwira ni handsome no ni atigirwo. Jose tutikamake ni gutigwo tondu thaino wa mahinda mange. Ketha tu heda gathoni ti aikuiba. Star 811 all right star 344 hash tushokere star 811 oh yes star 344 hash yani robororo Judo fuga toki msafi Magimaish Adoko Eldoret mitamboni asante sana Nakuru Jomo Kenyatta High School Ndera imagine gathoni ndera tuire niengwetereire Nama Ndera imagine mwendo ndera tuire niengwetereire Naririkana ireko cito niengo imone ngoma Na riu ni wakendiga Kawaine Na riu ni wakendiga Wangare waigwo ni muthuri ungi Areu ne wakendiga wangale wairwo ni muthuri ungi Oyo wendo ndendanaga kogoroko mwetheini kugeja Sondu wendo wanire ta mundu wandikitwo wira Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Bishop wito Santa Oyo ti wendo ama ni kwenderio nyendagirio Muico wa mweri ndari wonogwo nyonaga wendaku Na hindire itare mbia we ujihuaga nduvia Na hindire itare mbia we ujihuaga nduvia Na nire tafuda ndoire gucetie wendaku Na nire tafuda wangare gucagie wendaku Oyo wendo ndendanaga kogoroko mwetheini kugeja Tondu wendo wanire ta mundu wandikitwo wira Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Ndumenyaga kana rucio gugakiawirwo ndukaroke Machete
Ndete pesa nyingi njetereire ngakuhikia Cigana ũguo nindete miaka miingi ngiremera wendo uyu Ora nindaingia gurite kaburoti gathoni njoke Nare bororo ndiraina ingiraina nie ndira ndirodi Nare bororo ndiraina macete ingirira ndirodi Oyo wendo ndendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ Oyo wendo ndendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra Ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke Ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke Uliniahidi mapema Ungeniahidi mapema Ningekupenda kama wenda Tuzokera rege Ungeniahidi mapema Ningekupenda kama singekupenda Aya twende Ungeniahidi mapema Singekupenda kama mwenda Na mbona unanitenda Miaka rudi miaka nenda Mashete the king Whoa wakanire Tuzokera rege Ungeniahidi mapema Singekupenda kama mwenda Na mbona unanitenda Miaka rudi miaka nenda Miaka rudi miaka nenda Ungeniahidi mapema Singekupenda kama mwenda Na mbona unanitenda Miaka rudi miaka nenda Lolo Ai Gatuki msafi Ejitufu Kairetu nienda kuhenditi Emoira nitwanyire njohi Tukinywa Ng'ano icio ranjĩra ndiciũĩ Tukinywa Nĩ sorry twarĩa rĩu igweri Watho wa hiti namba kenda Arũme mationagio ciero Kanoka macumĩkia keki Nĩ sorry warĩ o tukũ ũmwe Tukinywa Gũthiga Twacemania nawe tukũ ũcio Wecirĩrie niĩ nĩnda kwenda Tukinywa Ũkĩra ndiwona mũthuri Tukinywa Ayũ toĩ arũme nĩ amaendi Watho wa hiti namba kenda Arũme mationagio ciero Kanoka macumĩkia keki Nĩ sorry warĩ o tukũ ũmwe Tukinywa Nipewe ingine mbili nikunywa Ukinywa sanitizer ayi Nĩgetha wone namba yakwa Waheirwo nĩ Franco Asubu Akũheo kĩndũmĩra mbica No kĩnjĩra no wende tuonane No kĩnjĩra no wende tuonane Watho wa hiti namba kenda Arũme mationagio ciero Kanoka macumĩkia keki Nĩ sorry warĩ o tukũ ũmwe Tukinywa Gikuyu nyũmba nene ya Mumbi Nĩtwarathimĩirwo bũrũri ũyũ Ũrĩa ũtongana maiyũ na ithaka Na Ngai agĩtũtua athamaki
Nangaya getotwa adamaki Ngaire netwakoya Tugitire kure aria matuthuire Ona ria matuvangagĩra ũru Ũtuĩke ngoya rũrĩrĩ rwitũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Gikuyu gitu ebu na miru Ithuothe twĩ ciana cia nyina ũmwe Wĩingĩ witũ nĩguo hinya witũ Na tũgũtũra tũciraga twĩ hamwe Na tũgũtũra tũciraga twĩ hamwe Ngai rĩu nĩtwakũhoya Tũgitĩre kũrĩ arĩa matũthũire Ona rĩa matũvangagĩra ũru Ũtuĩke ngoya rũrĩrĩ rwitũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Ngai gitĩra rũciaro rwitũ Mahiũ ng'ondu na ũtonga witũ Ndĩkorĩre thĩ Rathima wĩra wa moko maitũ Rathima wĩra wa moko maitũ Ngai rĩu nĩtwakũhoya Tũgitĩre kũrĩ arĩa matũthũire Ona rĩa matũvangagĩra ũru Ũtuĩke ngoya rũrĩrĩ rwitũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Ndĩtĩaga nĩ kũmenya Ndaciarirwo ndĩ Mũgĩkũyũ Mũndũ mũgeni kĩwĩkĩo Mbeũ ndathime tangĩrumĩka Mbeũ ndathime tangĩrumĩka Kũhoya Tũgitĩre kũrĩ arĩa matũthũire Ona rĩa matũvangagĩra ũru Ũtuĩke ngoya rũrĩrĩ rwitũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Ndĩtĩaga nĩ kũmenya Ndaciarirwo ndĩ Mũgĩkũyũ Mũndũ mũgeni kĩwĩkĩo Mbeũ ndathime tangĩrumĩka Mbeũ ndathime tangĩrumĩka Ngai rĩu nĩtwakũhoya Tũgitĩre kũrĩ arĩa matũthũire Ona rĩa matũvangagĩra ũru Ũtuĩke ngoya rũrĩrĩ rwitũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Ngai rĩu nĩtwakũhoya Tũgitĩre kũrĩ arĩa matũthũire Ona rĩa matũvangagĩra ũru Ũtuĩke ngoya rũrĩrĩ rwitũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Nĩgetha ithuĩ tũtũre na thayũ Wahendirie Hĩndĩ wakua maica ngoro yakwa Gĩkũnengera yothe mĩaka 10 Ndũraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩo wacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩo wacenjia njokeria mbe Teo ndakũgũrĩire tondũ mbica Nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo Na mũthuri Nairobi ndangĩmenya Agwĩtaga tũirio twega Nogakena Ĩgwĩta tũirio twega Oima gĩcagi Biji wathiĩ Nairobi wakorire
anake hadisamu mena ithuri na mena pesa nyingi ugikiriwo ungihika gicagi atia gikiriwo ngihika gicagi atia njokeria mbeca ndakuguriire tondu mbica ni wagaikirie kioro warikia kuo na muthuri Nairobi ndangimenya agwita atwega ogakena ewe itatiri Guthiga mashete wahenirie ndiukanjiarira twana tutue maitu kau kagedwe baba na riu na ndaya mwana kionge gutiri undu niwathukiirie maica gutiri undu niwathukiirie maica njokeria mbeca ndakuguriire tondu mbica niwagaikirie kioro warikia kuo na muthuri Nairobi ndangimenya agwita agateirio twega na ugakena igwita teirio twega njokeria kamutoi njokeria mbeca ndakuguriire tondu mbica niwagaikirie kioro warikia kuo na muthuri Nairobi ndangimenya agwita agateirio twega na ugakena igwita teirio twega njokeria beca ino ndirainoka nayo njokeria mbeca ndakuguriire tondu mbica niwagaikirie kioro warikia kuo na muthuri Gikuyu ndangimenya gwitaga tuirio twega ni wa guku Gikuyu Jose excluding Jose ni uguthie na mbete we tugutigwo nawe akatine rwimbo rungĩ rwa ndemano safi mate mango Nairobi gutire muiretu mucongi no kiona mucongi newe kwendera ndoraga riria ri ndũndũri na rĩu Nairobi niĩ ngaga gwĩtĩkia ndoraga mũthoni riria ri ndũndũri na rĩu Nairobi niĩ ngaga gwĩtĩkia nyame one ndoge arũme mwathira inũkĩra mũkagu arũme mwathira ucio nĩ mũtego mũthuri ũgũthira karũgano gaku gathirĩre o hau arume mwathira kwisha nyinyi mashete time imesonga ni mohoro na njira nguhi ni tuge nguhi tondu tindaya mathaa mugwanja na mwiroreri twathi guthoma ni tukona na muthenya wa Monday ni twarikiria hau kana atia hapana we ndukahingishe sweet besto tuli guku tunarejea hapa korathie ku au wetu ha kunywa mai haya reception no gaimana kade ndio kiuga nĩ kĩigire